Nĩarĩkĩtie kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo mwena wa Malinya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũringana na aikari acio kana aikari a mwena ũcio, nĩmatarĩirie gĩko gĩkĩ marĩ na ruo rũingĩ, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ kũrekwĩrwo atĩ andũ atandatũ na arĩa marakorirwo magĩtabania gĩko gĩkĩ nĩmarĩkĩtie gũikio ngono, na thengia ya ũguo rĩu nĩmorĩtie maabitha a borithi makĩambatĩria na njĩra nene ũgitĩri mwena ũcio, makiuga atĩ wagũkuo ũgitĩri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria gĩko ta gĩkĩ gũkorwo gĩkĩhanĩka. Tunasikitika kwamba mama mzee, Mama Esther, mwenye umri kati ya miaka 55 na miaka 60, tumempata kama ametupwa. She has been raped and she has been murdered. Wale wenye walihusika na hii maneno, by good luck, wote watatu tumeshika, na mmoja wao ambaye anaitwa John amefanya confession kwamba yeye ndio alihusika. Huyu ni mamangu, tumeishi na yeye. Mama kuangi na ugonjwa yoyote, mama anakuanga mzima. Jioni mimi nimekuja kwa nyumba ya mama, nimempata hapo vile nimetoka kibarua, nimekampata hapo. Nikatoka kwa nyumba, nikaenda kwa nyumba yangu kulala. Asubuhi hii ndio naamuka, wanakuja kuniamusha kwa nyumba, wanasema mama watu wamemua kwa mtoni. Ndio nashutuka, imekuwa namna gani? Nimeshtuka sana hii kisanga yenye imefanyika. Mamangu achokosange mtu, mamangu akunyi pombe, mamangu anakuanga tu mtu wa kutafuta. Lakini hii ya jana imenishtua juu Esther aliniambia nimpe tu 200 juu hana sukari kwa nyumba. Nĩ mwĩhoko atĩ rĩu nakĩo kĩhoto kĩa mũtumia ũcio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana na arĩa maratabanirie ngero ĩyo gũkorwo magĩikio ngono. Thikĩrĩria riboti haha.